Mundu aturaga uragia ndahingurire wira nduka yakwa i handu haria hagirire. If I look at my location is a view wona ndamurika ndacuthiriria ndona nginya indo iria ndina cio nyendagia tita iria angi aria twiganire matuka maitu marendia. Ona ndacoka ndacuthiriria hita ringi maundu maria nie ndireka timo andu aria angi mareka. Na turamurika uhoro wa biashara turauga ni kuri andu matuire biashara na thutha ni tondu ngoro ciao ni hingiku ihingakagera nginya customers kana hita ringi gakoragwo ati ona mundu ucio githie kugura handu hake nduiguaga gucoka ho ringi. No toria hita ithuĩ ngoro citũ andũ aingĩ ciroria ta Daudi niki gitumite ngoro yakwa gie na ihoru niki kiratuma utangike rucini ruru nake Daudi athiaga akiharagiria nigiraga ni Daudi ni undu wa kindu kimwe makinyite thabarĩ na mwathani ati Daudi ni akinyite handu Ngai akahana ta muhete right kana hita ringi kumuhete kibali ya kumuria kiuria na gutiri undu angimwika na tikuga ati mwathani ndari na hinya wa punish Daudi kana hita ringi kumuhura kana kumwikora uria ngiendire no ni tondu ni mari na thabarĩ matwaranite na Ngai ni tondu nake hindi ria Daudi aguthaguthagirwo hodi ni Ngai akamwira Daudi ndirenda wikiona kwi mutumia wa ndigwa wi kundu kuna thiara huka ume na barathi cia kuthio hingie guo. Daudi ndacokagiria mwathani oya gandu akia wira na makaiga nginya hita ringi thigari ria nacio magathie kwa mutumia ucio wa ndigwa makamutuga atanahunduka ningi. Daudi akerwo thie ithanduku riakwa ria kirikano ni kura rirora thie uhotane no uricokie kana hita ringi uthio rioe na nigetha ritikanangwo. Daudi akahunduka orotaguo. Daudi ni kurenda kwandikwo kigongona kuna akerwo nginya hita ringi Ethiopia ni kurabatarania miti o Daudi oro ucio agokiririo ni Ngai kana hita ringi akamuguthaguthira akathie gwake agatua miti iria yakoragwo thiini wa uthamaki wake akanengerana nigetha indo cia kigongona cikinye kuria cirabatarania. Koguo ni mari hita ringi na kathabarĩ makinyanitie na mwathani nimwe na ithuĩ ngoro citũ rucini ruru tugucirora na aspect ya Daudi nigetha mukinyanie handu ati ngoro yaku no itikire kwaragirio ni mwathani kana hita ringi ngoro yaku no itikire kuhingukirwo ni Ngai ituike kirathimo kuri andu aria angi ni habataranagia gathabarĩ ti andu othe Ngai angitikiria matuike kirathimo kuri andu ni tondu mundu ucio no akuhe kindu kahinda-ini gaka rucio agacoka gukuririkania Wambui githana ndramenya gacati kau wikirite ni ndirakugurire Wambui wariganirwo ni ndiraguthondekithirie njuire iyo Wambui wariganirwo ni ndirakugurire 1 2 3 ngoro yo Ngai ndangimittrust tondu hindi ira wambiriria hita ringi kuririkania mundu ucio ngi gwikire 1 2 3 4 5 6 ngoro yaku hindi iri rikinya kahinda ga gutugwo ni ricaya tondu mwathani ndari nyitanira nayo. Koguo Daudi ari na ngoro hinguku ngoro ya utugani na ngoro hita ringi taririkanagia andu uria yeka. Atumia ni twiriga kuhunjirio ni Bishop Mwirori na ciana ni ndiramenya ni mukirite na thiku ici turarie kiriro ria kiri no ni magiaga nginya na kahinda ga guka gucokeria Daudi ngatho. Haha niho wakoraga nginya atumia ni mokire maciara na Daudi ti kwenda niho wakoraga atumia ni mokire hita ringi magia ciana cia Daudi ti kwenda ndiratetera mehia ma Daudi ndiratetera immorality munyite wega no ndirenda kurora atiriri hita ringi ni atumia igana itura kuria Daudi atumagwo nigetha thie honokia ngoro ici Daudi ni andu igana gimakoragwo matumitwo ni mwathani orogacagaca-ini iyo hita ringi na makarega guthie kuhingia maundu maria Ngai arenda no Daudi ni aiguaga he had the ears kana ni ari na matu ma kuiguaga thauti ya Ngai na agathikaga na agathie kuria Ngai aramwira. Koguo Ngai ni ari na rutha kana hi ni aiguaga atiriri ngoro-ini ya Daudi ni ndi handu ni njethanaga guku na Ngai guo rucini ruru ni kuri andu aingi muno ciana imwe cingirihirwo school fees na igacoka ni tondu we no wathirwo ni mwathani no ukenda gwitua atiriri no aigua Ngai no thiini wa ngoro yaku ni uramihinga ni urenda gwitua to utanaigua Ngai riu we nawe maundu maku magakihingika tondu hindi iro kwiragwo atiri thiu hature kana karia he kirathimo Ngai ekuhithanitie na hau thutha wa ngoro yaku akimirora nigetha nake oke kwambararie no tondu no aigua mugambo na gutu no ngoro gwika undu ucio ni yarega ri nawe maundu mamwe magatura me mahingiku. Riu ni urikoraga mundu uria wathikire ta Daudi uthamaki wake ugitherema akahuraga Afilisti kamagwithia mwena nginya atumia magokagira kumuinira ati Daudi oragite makiri no magana Saulo ndahotete ni tondu wa ngoro ino yake. Ni kuri andu angi hita ringi rucini ruru monaga andu angi makiambarario mundu ngi hita ringi ni urathie kugocio wira-ini haria murutaga mundu ucio hita ringi no customer cirakora cikenete no ni tondu ngoro ino ya mundu uyu ni ya gutugana. Muthenya wira ni nguheana example he handu ndiraumaga uguo na mundu gwitwa Ithaka wa Matunda akoragwo haria uguo Mirema Drive na Ithaka wa Matunda aranyonire tu ngiuma handu aranjira atiriri wa mundu auga njuke ngugeithie Ithaka kindu kiria arandungirie ni matunda na hindi ndiramuririe Ithaka ri ni rita ria keri ria gatatu kunduga weciria te tu ngoro yaku yanyonera oro kure na haku ni haraya na haha wangora barabara-ini uke nigetha undirikane aranjira aca ndakurora uguo tuga atiriri ke ngurathime Wambui tondu tu ni njui Ngai thiini waku ri biacara yakwa ni kuhinguka ndirari nginya na mubango wa kugura matunda
but ni tondu wa giko kiria wa ithakare kire na ndacuthiriria ngoro yake ndramwira wiko wira waku ni tuthie nginya ho tuhoere ni tuthie tunyitane moko nawe tuhoe niki hita ringi urende ndramwira pakira 1 2 3 ndrakora ngigura muigana wa indo iria ndiragurire ha mundu gwitwa ithaka ni tondu wa ngoro yake hii ni andu igana tarigi mundu ucio ngirakuonire hau go barabara neciria atiriri ndigutinda ngituga wambu agikigura ona ndagure matunda ndimurutire ku 1 2 3 but mundu ucio ngoro yake kona atiriri no ubataranie kindu hita ringi na nie tondu ndina kiori ni nguhingurirwo ngoro yakwa thutha ucio hita ringi ndingimenya moira maria marari na mwanake ucio ndirageria kwaria uhoro wigie ngoro iria tutumuraga nigetha kirathimo gitu gigoka Daudi ngoro yake ni yatumukire Ngai na no tugathie na mbere kwaria na uhoro wigie rucio uhoro wigie uria ngoro yake yatumukire Tero rucine rorore no kurohe kirathimo gikiraga tuoro uguo mundu ucio ngiramurie kana hita ringi ni egukagurwo kana agie na customer uguka kumugura kindu ndangirecirie we ronete gutugana ngoro yake ronete gutugana no ndaramenyaga thiini wa gutugana gwake ni kuo guka kumurehere mbeca ingi atekwirigirire rucine ro ni kuri andu ingi muno makiria methena ine nginya maturaga gutari mundu ukakumangetie kana kumacerera tondu ngoro yaku no amehingiriirie wakiro nyumba ya mahiga gutirikana ka mutheni kagikinya gwaku we no wakinyire ira turametire staff we hita ringi wakinya handu we no wakinya ngari yaku ndingihe nginya murwaru lift ngari yaku it's special ona ndibataranaga nginya hita ringi mundu atithia kimitangatanga we no wakinyire he andu angi nginya taringi nginya gukuhiriria kindu kia oguo no ni mendete kuhutangia indo ciene ndungikuhiriria ici ciothe ni mithemba ya ngoro rucine ruru tacagura atiriri ngoro yaku igutuika kihingo ya kuhingiriria indo iria mwathani abatarete gukunengereria kana ngoro yaku igutuika kirathimo kiria gitumaga Ngai ugie ati ni endete na nionete mundu wi ngoro ta yake ni tondu mundu gwitwo Daudi ni igutugana ngoro ya Daudi ni acagurite tuike kirathimo thiini wake na tuike kirathimo kuri andu angi ni kuri andu ingi muno makiria rucine roro mzee Ndiang'ui wa kuri ugo mwena wa Muthwaini thank you baba Mr David Wambogo ni guthikiriria makoragwo hita ringi irathimo cio citumakanite tondu ngoro ici ni ciaregire kuhinguka no kurongora yaku niyo igiritie ginya visio yaku yume ngoro no yaku tu guikaraga uguo mwathani agakwariria gakwira kanitha-ini ni kurabatarania tiles tungiigua na we ngoro yaku Ngai akamenya uguthimba visio ndikuhinguka ni kuri andu ingi muno hita ringi Ngai akureheire muthuri tene no kande yo yoka gukwaririo gwe gakora ngoro ethimbanite ona ni ndikanda ndingikwariria ni ndirenda mundu roho chafu hakuhi nani si mimi nakuacha tu riu hita ringi ngoro ici mwathani angicigarura ni kuri maundu maingi muno mangehera na maundu maingi muno makiria mairathimo citu cingiuka na citukore barabara-ini rucine ruru ni ngwenda gutigana prayer point wire mwathani turaingira mweri-ini wa February ndiro tiramenya niki kiratumire mwathani na irathimo iria wigite mwaka-ini uciratumire utwarerie uhoro wigie ngoro ati niguo irathimo ina cio ha iguru ni utwirire mwaka uyu ni tugutherema no ni uraugire tucenjio ngoro na tugarure ngoro nigetha maundu maitu mario tuhaririirie moke ira mwathani ni ndarega ngoro yakwa gutuika kihingo na ni ndirenda ngoro yakwa kumagia muthenya umuthi tuike kirathimo ati mwathani ndireiragio kinyiria ni andu ati mwathani ndirionaga andu ngona ta ndakinyire ati mwathani ndirekinyaga handu ngambiririe kunyarara andu ngoro yakwa mwathani kuma muthenya wa umuthi mitue kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ira mwathani no korwo ni maundu maingi muno makiria wana njikiro na wana hingiria no matiana nginyira ni tondu ngoro yakwa he handu anjaririe njikiona ngoro yakwa ikihingika ugitunya mundu mbeca ciake hana uturaga wiraga mwathani he financial breakthrough yume kuna ni wire mbeca ciene mwathani njikirona uguthie magoro biu uguikara hita ringi wi mundu urathinika biu uguikara wi mundu hita ringi uratinda na mathina na gutangika ni tondu ngoro yaku he kindu ihingiririe ngoro ringi igicaya gutire hindi yaku nayo ingihingurura irathimo ngoro yaku rucine hana atia ngoro yaku we mwene ni kihingo giaku kirathimo ciaku kana ngoro yaku ni kirathimo gia irathimo ciaku iria mwathani akwigire rucine ru ndagutigana prayer point mwathani garura ngoro yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha kirathimo kiria unjigire gitikahituke amen ukuhure njikiriu